to icio cia ndigano Asha ndigano na ndigano Asha maundu private mandu rimenda-ine kana magatigana ri mo ni nda kumeherera muno at my cost ni tari utakiaragia cia mutua na Lilian nda icio ndeta itaku cost riu ri iroiga atia haya kora chikatire ni kuroria nukunina urimo uyu we thukuru nukunina waganu uyu na kigagayo kige thukuru na miaki no e mathukuru-ini PS wa githomo ugwitwo Julius Juan araiga thirikari ndiroyo ndu na itheru makiria uria ciana iracina thukuru tareke tuyuria atiri Kamau tareke twambe tuyuria kirathi kirahia ani makiria kuhoria mena bucket tareke tuyuria atiri Kamau thukuru ya arutwo 1000 no manyitanire kibiriti macine acha no manyitanire fetro maitiririe kuguo ni andu amwe oru very bad element iroya igacinira ari angi na ndikio Kamau igiuga atiriri nitukugeria nigukwenda gwikirwo na CCTV Kamau tondu fetro ndingiganira muhuko nigetha gukonagwo nigetha nginya soldier kana security makona no cioroka kuingira gucina ki ni gwikirwo maundu megi horo wa ugitiri na kwene hanso surveillance na ngari tuhia ciugo twatumira rucine rwa muthe ni Sir Nixon Boro wa ndugire woiga atiriri tokona ti ciana icinaga no tokona mundu ucinaga nigetha arire mbeca ici muciari acokaga nacio tondu riri Njoroge tuke ithabu miario ya Brone ndamiona oritu tariu ngirora cukuru ya ciana 1000 ri no igutire utekuriha gicoka wacinire no tacinire 15,000 ni tuwe 7,000 iria mwana hiya gucoka nacio tuhure maita na ciana 1,000 7,000 maita 1,000 iroka milioni 7 to gukorwo kurigana na to gukorwo he mundu ucinaga ni undu wa mbeca ici iria tuririha gucoka cukuru very good question tokoti ciana icinaga niguo ndiga atiri iyo na idea imwe ya mundu gwitwo Nixon Boro wa ndugire o mundu othe ndiwe na opinion yake na turacigira ciothe metha-ini yake no ikorwo i right yake riri of course kwina ciana nemi cikoragwo thukuru-ini kwina ciana nemi kwi ciana ikoragwo itithomete kwi ciana ikoragwo itirenda guikara thukuru ni enda guthi kuona TV kwa toko gwa TV nene na tondu ko ni atunagio ringi ni heo nginya thimu na kaheo nginya iPad ni enda kwa guikara thukuru no akarigwo njireria ndaigatirwo bithi tondu muciari ni arihite akona njireria ngiingatwo nayo ri ni uyu no ta njira atiri Njoroge wa githiji mwana uyu boarding etiguo yes ndoimaga nja wa compound iyo matura cukuru iyo au mirari agithi kugura feturu au mirari agithi kugura kibiriti magicoka cukuru ri nyonaga bagi cio ikagua gwe akaroro ndari kindu angigira nakio kia muthemba ucio mwana au mirari cukuru akiruga rugiria korone kuirige agithie feturu ri athire akigura feturu na akienderio ari na uniform ni mumwenderia agiuka nayo akihurunja feturu cukuru akimundia nie ngona Mburu miario yake ina oritu to gukorwo he mundu cinaga cukuru nigetha thukume ni tondu rugano ni rwikire ta page 5 tone undu wa gutenderio kidogo rugano rwa thukuru tondu kuratika atiriri kuratika ona ni page 4 na 5 page 4 na 5 kuratika ciana iri kunyitikana na mahitia na ni page 4 by the way tondu kuratika makiria ma thukuru 20 ni njine igacino igathira fie taru ino ni bishara tu ni ya thukuru wetagwo Lugusi neno ni property of unknown value atiriri Kamau ona nyamu iria ngigua atia ndime ya kiraro na ndicina ya kiraro nikio ndirarituhia miario ya Mburu nikio ndirarigwo arutwo aituri kai magikiga atia na mathire kuongerera githomo macina haria marakoma ugukoma ku nwagicina ugukoma ku ni uhotho ti ciana iracina cukuru ona he mundu gwacoka njuria another twist tawa Mrs Kariuki is it political na niwe gatiriri kuratika ni matiko certificate of good conduct arutwo aria mekwika ati na kuratika ndenda arutwo mamenye atiriri aciari arutani BOM atongoria na atungatiri na kina kitori kuri thukuru sponsored nginya na makanitha mahuthirite miaka mingi muno Kamau gwaka thukuru no cokio micine na muthenya umwe it is so sad nikio governor Kakamega arari hau handikene na rangi mutune etagwo Wycliffe Oparanya akuga mwana ule kunyite kana na ati home ya kasiriste nona ho approve ati ni mwana rudi yake da ukuria ati thukuru ta maranda ni umiwi maranda ni ndimiwi ni ya etukagwo muno ni marainukire haya Sigalame no heru boro indetwo ni mundu mutigairio gwitwo Isa Juma utagwo Sigalame yatuma ndirikane Sigalame kuna thukuru yetu Sigalame Boys High School borithi kuratika ni manyitete arutwo anana na mwarimu tathoma the second last paragraph hajetie na ciugo iriku in Sigalame
In Sigalame Boys High School, police had arrested 8 students and are pursuing a teacher suspected to have incited them to touch the school. Ginya mwalimu ni arera aruto sinaituinuke. Yes, no. Iko maneno. Mwana ndagira ni hinya njoroge katotari cukuru ona ithu. Etute tukire cukuru ici. Ni ndari thukuru na kore ndari thukuru ni kwagomagwo. Na ndirikanaga rimwe kwagomirwo ndonaga mundu akioya ihiga kakambia ici cio igaitika. Na gukigomwo ri hare kamugomo gathugundiro tondu gathugundagwo mwebureki mukomete kuria nyaki-ini ri ni mwarimu umwe wiraga ciana igire ithatu. Murahinyiririo niki. Tariu ri maundu maria matumaga kugomwo ri. Yes. Hede ituri igwa mundu aragoma tondu ati ni muraririo njuru mutiraheo nyama mutiraheo nyama na mutiraheo mugate ume geta gwati hego nditwagetaga kuota twagetaga kuota kana twagetaga mundu urenda gu supply migate na ringi ni mwarimu urenda gu supply migate kou he mundu ringi ni waituru urenda gu supply nyama cukuru so ciana igoka ikainsaitwo Hedi kwagomirwo twi form 1 aria mari form 2 magire marira twikirage mifuto handu hainyatha na nima tugithie third term ri tondu ni mwakigoma na mwake murenda mifuto ri no rukindu kira kirenda heteira wina material hau itura urenda gutumaga mifuto you talking very well riu ndenda wikwira atiriri ni twakigoma twikirage mifuto no kugura ni muciari ni nyina amroki watwarirwo mami niwe watwarirwo ki biru ino ni mwagoma muheagwo nyama thirikari thukuru kimura murenda wa nyama nyina amroki na nyina wa mwana uria thukuru nyina wa Kamau arenda nyama mwana murugu aragire arenda nyama kiri hei supplier wa nyama akona wira na niwe wanjirie ndeto iriko undu wothe wi haria umaga na nie ni doubt kana ni ciana iracina cukuru haria hamakia nehu ha mwarimu haria hamakia muno ni mwarimu tuthie page 6 riu no tuhe ndeto iria tutanaria wacio wega ngathiti-ini ya Daily Nation na ni ndeto cia mucemanio wa kiama kia Jubilee delegates a Jubilee delegates Otika nuga kona delegate conference na gutirigite kumareke maiki kiaingirire wathani-ini gitirige korona mucemanio toyo rita riri ya keri na korotika ni gukona mucemanio munene muno wa delegates uri gakorwo mweri 30 mweri wa kenda na giakorwo kinaita mweri wa 11 gakorwo kwina itanya ria kweheria andu aria makoretwo makiregenyuka kiama-ini giki kia Jubilee aria kuratuika ni mathamite kiama-ini giki na magathie kiama-ini kingi na makorwo marendia sera cia kiama kingi tika kiria kiama twarire wathani-ini uria mari mucemanio uyu ugakorwo kuria Kasarani na turerwo ni uhuthu ni gugathio ni mucemanio wa kiama kia Jubilee kiria kirathana na ni uhuthu ni megwita Raila Odinga wa kiama kia ODM agaikorwo ari mugeni igongona-ini riao na tukerwo kiria giakorwo gigethwo kia mbere ri ni delegates a kiama mahitukie kiama kinyitane na ODM tugithii thurano undu ucio ungi ni kuingata aregenyuki na no amnyati andu othe magathie Kasarani kuratika gwitwo vetting ati nigetha gutikana infiltrate ni riri ni andu a Jubilee aria maroneka makinyita baru munini wa president gugathie loyalists naririkana tadirikania mundu gwitwo mutigaire Kajwang' egire ki mundu akenda gutuika mutongoria wa kiama fidelity loyalty and again no go tulirikania and discipline ciari ithatu fidelity loyalty iyo ngitulirikanie loyalist nona yani loyalist tora go de loyalist wa Inoro uguo niguo gwa acio nio magathie Kasarani nekanjia thaa 4 cia rucini November 30 uguo niguo ni watho ni kuhenetwo kiria niguo gwatuika atiriri tondu deputy president ni augite akarugama na kiama kingiri riu ni maratuhe rutha rwa kumweheria na mheshimiwa Wanjiru Wachaga wa Murang'a rauga hindi ya mucemanio uyu mweri 30 mweri uturi wa 10 kuria Kasarani president Uhuru Kenyatta niwe mutongoria wa kiama ni akaheana mwerekera kuri kiama tukurora nako ithurano cia 2020 no mubunge wa kiama kia kana mubunge wa Garissa Township Adan Duale araiga tutigrama kio ni hundu tocio we don't want to be part of the Jubilee party that has cannibalized and is now being sold to ODM as scrap metal ati marite atongoria aria meka Jubilee marite kiama kiu magitiga gi shell gatigara cuma cia scrap na cirenderio cirathi kwenderio kiama kia ODM ugira page yo 6 mundu gitwo Ruto thutha wa guthie after the mountain Ruto runi athite gwika campaign ciake kana atorete campaign ciake kuria mwena wa Githumo kana mwena wa Kisumu
na ira kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno arekaga agĩthiĩ kũu mwena gũcemania na loyalists arĩa megũteithĩrĩria ũrĩa ekũingĩra kĩama kana ekũingĩra kaunti ĩyo kana kaunti iria cimwe na wa Nyanza. No ngĩthiĩ page 7 tutanathi page 7 ngathĩti rũga Ruto arathiĩ Gĩthumo gwĩthima kana nĩ kwamũkĩrwo ta ũrĩa Raila amũkĩrirwo kũrĩa Eldoret athiĩ gũikia kamũtĩ iria-inĩ one kana ekwamũkĩrwo atĩa nĩ andũ a Gĩthumo. Haya, page 7 woman rep wa kũrĩa kaunti ya Laikipia nĩ etagwo Kĩtu wa Rũgũrũ nĩ aratarĩria wega kĩrĩa kĩratũmire aime kĩama kĩa kana aime mwena wa Uhuru athiĩ mwena wa Ruto. Araiga Raila nĩ kũhenio arahenio. Araiga she said that the deputy president has gained ground in Mount Kenya region for the last 7 years and that this could not be undone by the few road shows and rallies that Raila has been staging in the recent days. Ati maundu maria uria Ruto aigirite ngoro cia andu kuria mwena wa Central nĩ mĩario ya Kĩtu wa Rũgũrũ haha ati uria ekite maundu maria mothe akoretwo agika kahinda-inĩ ka mĩaka 7 matingĩhota kweherio kana ti mundu ũgĩũka kũmatharia kahinda-inĩ kana gũthondeka road show na rally iria irekwo kahinda-inĩ gaka nĩ kĩama kĩa ODM. Ucio nĩ mundu ũgĩtwo Kĩtu wa Rũgũrũ akĩaria ũhoro wa kĩrĩa kĩratũmire aime mwena wa handshake athiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo. Haya, rũgama page 8 hanini andũ aya ateti nĩ tũikara tũkĩmaroraga tondũ maiga tũtiaragia ũhoro wa ateti aya othe. Mudavadi nĩ arorio atĩrĩrĩ kana nĩwe ahota gũthũkia succession plan ya Uhuru tondũ kũratika atĩ nĩ akoretwo akĩrwo atige kũrũgama gĩtĩ gĩa president anyite mbaru mũndũ ũrĩa president na kana mũndũ ũrĩa wa handshake na nĩ ararega na nĩ ang'athĩtie ndĩrĩa arũgamĩte agĩre kura cigana arĩ na kura ciake 1,000 rĩu kũratika ata gũkorwo nĩwe gũthũkia gĩũthi tondũ thirikari kana andũ arĩa maranyita mbaru handshake marenda Mudavadi etĩkĩre gũka mwena wa Raila nĩgetha anyite mbaru na nĩ ararega athũkie na kura 300 tuthiĩ page 16. Aya page 16 Ndika nĩ university nyingĩ cina mathĩna. Page 16. University nyingĩ ina mathĩna. Ũhoro ũrĩa warĩrĩ ũici na ũrũgamĩrĩri mũũru wa ma university. University ya ikuĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna na university ya Moi iko kũrĩa Eldoret. Rĩu kwĩna ũndũ ũrendekithio nĩgetha kũhũrana na mathĩna maya ma university. Ũndũ ũmwe ũrendekithio nĩ retrenchment. Retrenchment tũngĩmĩta atĩa nĩ kũrũgamia andũ amwe wĩra kĩmumu na minister wa gĩthomo Professor George Magoha arauga hatirĩ ũndũ ũngĩ hangĩa bia kana ũngĩkwo nĩ kwamba kũrũgamia andũ amwe wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ institutions to merge kwa university kũnyitana na ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyihia ite ici cia management positions. Urakora university managers nĩ ngĩũkĩra arutwo tugeta gũkũ tukorwo na managers 40 mara manage noro rũcinĩ ndĩngĩthiĩ kũndũ no mũkũgwa tondũ managers marĩhagwo mbeca nyingĩ na rĩngĩ akorwo nĩ aingĩrĩ tondũ ũguo wagweta ũguo wagweta nĩ wacira waheana akĩrĩa njega mũno anene aingĩ matarĩ na bata mara duplicate mawĩra okorwo araruta ũyũ tarĩu kera ũyũ agakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ wone ng'ania na ũrĩa angĩaka nĩ angĩakũhingĩria nake agathiĩ akwĩra ona ng'ania ũyũ agagũcainĩra ageni akĩmũrĩ ũyũ agagũcainĩra rũcinĩ ũyũ no acainaga arurumuka na wĩra ũcio no ũrutwo nĩ mũndũ ũmwe university kũrĩ anene aingĩ na hatirĩ na bata gũkorwo nao na ũnene ndũĩ nĩ mbeca mĩcara mĩnene harĩa alafu rĩ gũkoretwo na arutwo aingĩ mũno arutie wĩra aingĩ mũno ũcio wa university ariko na arutwo makĩria ma 30,000 arĩa marutaga public universities 30,000 people na aingĩ matirĩhĩtwo aingĩ matirarĩhwo tondũ wa mbere ririkana thirikari kuma minister ũyũ kana yaheririe gĩthomo gĩa parallel mũno arenda mũndũ agathiĩ university gĩthomo gĩa parallel nĩ kĩrathi gĩthirathirĩte na university nyingĩ kĩeheria that module no ririkana mũndũ nĩ ekaga diploma ũgathiĩ weka degree parallel na ũgathiĩ weka nginya masters gũkĩrwo atĩ mũndũ takĩje CCC plus ndarĩthiaga university university nyingĩ nĩ ciahũthĩrĩte mtindo ũcio nginya kana kĩrĩo kũhingũra satellite campus na gũthondeka nginya kũndũ kũingĩ ikona mbeca rĩu rĩ nĩ mwakĩehererio revenue tondũ revenue kimaga gwĩ school fees mũgwĩka atĩa. Haya tũkerwo atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ tarĩu Kenya tũkorwo na university 74 na harĩ university 74 31 nĩ cia mũingĩ that one nĩ ũgũkora university ĩmwe rĩ ĩna DVC ana Deputy Vice Chancellor ana nĩ akĩ nĩguo Magoha aroririe nĩ awĩra ũrĩkũ nĩ akĩ
especially cia muingi tondu cia private tutingikiarĩrĩria. Akauga atiriri no ukorwo we lecturer, you don't have to be VC kana DVC, no ko kiriho mushara waku. No rukuri ari unene no kuneneha gukira uri ungi. Yeah. Amaithe nenie bigi nenie kusema nenie bigi riu kuratika mbeca nyingi cia mathukuru maya ri ciuragira mishara-ini kana cithia kuriha mishara tikura cithia kuriha mishara na igakiuria atiriri thukuru icio na maundu maria cikoragwo cikitanyo ciike tohoro wa guthondeka maundu megie research kamau maundu megie uhoro wa gukuria na ku solve problems iria a Kenya menacio kana bũrũri wa Kenya winacio matiuroraga mbeca nyingi ya kuriha mishara no ngira page 17 ri Egerton University ya Kihingo itarakira kuriha mishara ni kufunga na kura nyumbani. He mundu rori akiuria page 19 to andu marorania haha na gutuika ya tia gikuyu kana tia andu mekuigwa ruthiomi ru turauga no hakiuria marorio should boarding secondary schools be abolished. He mundu raiga akaiga ati kongehetia tuingatwo ri tuingatwo kana thukuru ihingwo ri nigo aciare arutwo ni mekugia discipline tondu wenda gucina thukuru ri ya gucina kwanyu mucie handu ha gucina thukuru angorenda kuhe irio njega ri yagira kwanyu mucie no ngi nake akaiga atiriri the move will bring about inequality. Tondu mundu ka rigi arehwo ni ngari yao ya wira-ini yako mucie no ngioka na matatu no ngioka makona ta guteko tuigananite no ni kiuria gikwanjia guthi gikiginaga momentum kamau kia kana ni wega kweheria thukuru cia university negwa yes haya ndiri ndonge kuonete wega kana kweheria thukuru sorry ni kweheria thukuru iria ciriri cia boarding kana ni ciagiria guthira negwa heka nyamu getagwo my gava gakona maundu ma thirikari ona ithu tungiriho tutaureri no turemo gugitaura kau ndakamenya my government tungiriho tugataure ri ni tondu karagi horo wa makiria ma thirikari tungiriho tutaure ri no turemwo kagiriria atire ona thirikari ni yagiria gatuhea wira tukamithondekera tukamirutira wira uyu wa riri yoke ikari hakimenyithia guko kwa Royal Media tondu maundu ma mothe meha maira ma mothe mekuo ri ma maira mothe me hau ri tukerira andu aitu no ni gwenda thipeji ya mwisho pio ya The Standard. Good. Na mundu gito Francis Mwangi wa Evergreen ni okanu mware marahirwo gogani President Uhuru Kenyatta ni undu orehi wa magoti na no wakuma kuria nyamakima metereire uhoro ni munene weterwo muno nyamakima back page erari uhoro wake erari ndeto cia muthuri ucio ogwitwo riri Xavi Hernandez nikieka Xavi Hernandez ni aratuikire coach wa timu ya Barcelona tondu Barcelona na ikoretwe kirumio timu ya Barcelona timu cia Manchester United ikoretwe kirumio ligi-ini na ikoretwe irugamirire taru coach rari ho onake kuratika atiriri arahirwo wira wa kurugamirira timu ino ya Barcelona na araheo contract ya miaka 3 arugamirire timu ino na akaiga atiriri erika kuritaya miaka migana na mithiru aheo kanya go support timu ino ya Barcelona tondu timu ya Barcelona timu nene muno kuria bũrũri-inĩ wa Spain bũrũri wa Spain we party no ĩtagwo Catalonia enda ginya kwĩyeherania ĩtuĩke bũrũri wao Catalonia rĩu gũkũ nĩkuo araheirwo nĩ ũhoro koragwo wĩ mũnene mũno nĩ mũndũ gũkorwo akĩrorwo mũno tondũ arĩ star aikoko mũthaki wa nakorwo star timu ĩno ya Barcelona ũyũ Xavi Hernandez mena mũndũ wĩtwo Iniesta nĩo mateithia Barcelona yagĩa ngumo thĩ yothe na yakorwo ĩkĩrabu kĩmwe kĩrĩtigĩrĩtwo mũno nĩ acokire kuo eta coach na araiga nĩ agũteithia Barcelona gũcokia riri wayo wana hau kabere ndona andũ aingĩ mũno makĩandĩka mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kibisho ajira kugaithia muno ndageithika prof geithika muno mundu gitu QBE na wanyonera mundu gitu Kimari salimia Kimari sana rafiki yetu na wewe Rosi waikundi ndari na uru na mugeithie muno waikundi ari okuria Nyeri yes ana arauga atiriri ugirwa cukuru hiaga riri arutwo me preps Maria me preps na ni haria mburu augire ni ndetikani na mburu taruri mundu gwitwo riri mundu gwitwo Kamere wa St Mary's kuria Konyi ward Mathirari arajira atiriri it is true ira peke yake kuria Nyeri thukuru cie ngumo muno Takango Fili Girls Muruguru Girls na Uthaya Girls ni iragomire na urore ciragoma thutha wa thukuru cia boys nacio gukoraniria kitetia iragomete so hena ga trend ka arutwo na ndikanithe turakimura uhoro muno wa arutwo kugoma ona makaiga aya aikongania tarwe ko ndiko Muthai boys ri ndaigo ko Muthai girls ni magoma na ithu tukagoma twika Muthai girls twika Muthai boys tukaigua kambo inayo uguo kathirimo thukuru ciothe iria cikuhiriirie ni mwagoma nigetha mukona ne mwainuka micii maundu ni matatu fidelity faithfulness very good fidelity faithfulness and loyalty kiama kiroraga maundu maigana matatu
fidelity, faithfulness, Niguo. and loyalty. Kuligana na mutigaire Senator Otieno Kajwang. Niguo. If you are not loyal, if you are not faithful, fidelity ni kugate. Fidelity ni horo wa gukorwo mundu tugiga ena fidelity ni mundu wina mitugo miega na urungireirie. Tondu mundu infidel ni mundu nginya utakirumagirira kindu. Ni mundu ni kafiri. Ni kafiri. Faithfulness. Faithfulness ni horo wa ihokeku na ni tuge kwihokeka ni horo wa kurumirira kindu unyitetie. Loyalty. Loyalty nayo ru niyo itagwo absolute. Ni gwitikira ati ona waru muonda ndungiehera. Tori andu agogo makoragwo. They must be loyal to the governor. If you are not loyal, Ruri haha urendo indo icio ciothe ciike mundu utagakorwo ena ici ithatu ni ekuingatwo. Ni kuingatwo kiama. Ndangiheo kanya eyuririe kiuria. Yangiona nginya ti hega ndangiuria. Tutikoragwo na mieke yo njoroge. If you are not loyal, wako nduri loyal, nduri faithful na fidelity uma kiama. Yangiona hatirathi wega ndungiuria. Kiama kingi ugithie. Ya. Ciama kire nyingi toni Kenya ciama ni cigana? Ni nyingi. Ni magana. So angiko nduri loyal gwikia uma ciama ni nyingi. Ya. Ungiko nduri loyal kwa Inoro. Uma. Gicokereria tukwari horo wa wonjoria na urehi wa magoti na tukorwo na muthuri ugwitwo Francis Mwangi wa Evergreen na nitha aria thengeri gukorwo na njamba njithi igwitwo Kariuki wa Ngonjiri tukirora maundu megie uhoro wa andu ethi na makiria utongoria wa andu ethi na itemi riao hari uhoro wigie uteti na wathani na mwathanire. Asante sana Titagoko Kumaguo.